Mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ nyingĩ rĩu nĩ yambĩrĩirie, Ministry ya Gĩthomo ĩgĩthiĩ na mbere gũthũrima irathi iria cirahũthĩka nĩ arutwo a grade ya kenda. Kaunti-inĩ ya Embu, gĩcunjĩ kĩa 97 kĩa arutwo a grade ya kenda nĩ mambĩrĩirie mathomo hatarĩ na mĩhĩnga o yothe thĩinĩ wa thukuru 335. I've had all the learners who have come to their respective schools where they were last year. There are very few who have shifted schools, those who have changed schools, but majority are those who were in grade 8 last year. Kuringana na Director wa Githomo kaunti-inĩ no, thirikari nĩ kinyanĩirie waki wa irathi 137, rĩrĩ irathi ingĩ 129 itanyĩtwo gwakwo thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩa waki wa irathi ũrĩa ũrathiĩ na mbere thukuru-inĩ itiganĩte. In the process of constructing the 129 new ones under phase 3 and phase 4. These are the classes that we have just finished the tendering process, and we are going to construct within the next 4 weeks. Oho akiuga kũrĩ na thukuru ingĩ 34 iria cirĩ na irathi makĩria na ũguo itigũkorwo na ihinda iritũ kwamũkĩra arutwo a grade ya kenda. These schools are in Manyata constituency, that is Embu North and Embu West sub-counties. So the schools in Embu West and Manyata, they don't have any issue. Maya mokĩte rĩrĩ thukuru nyingĩ ciambĩrĩirie kwamũkĩra arutani erũ kuma kũrĩ kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TAC. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro.